nengwenda atuike wakwa wa mburi njokete ngiurageria gathoni nengwenda atuike wakwa wa mburi mutafani akianirira kiuga Salimu aingire winjogetua goikaikania ciana cioyagwo na iguru turia tunini tugagenda ndindwaranga mugeithie ndagarĩkĩire rũrĩng'ũ atongoria magĩkena ngathamia kanua kwĩgaya gathoni ndakericũkwo ngĩkunĩra ritho rĩngĩ ngĩona kũnya mũirĩtu ũngĩ gathoni nĩngwenda atuĩke wakwa wa mbũri. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri Kinare mboro mothia ndiahotaga kwĩgarũra nĩ mũingĩ kũhatĩkana nginya harĩa twainagira DJ McGeorge in the mix nayo ngoro yagũraga okairĩtu ti gathoni tũkiumĩra ndakorire njetereirwo nĩ gathoni heya hey na koya yake rĩothe ngĩmageithia magĩkena ĩndĩyo nĩguo gathoni anjĩrĩire kwao mũciĩ gathoni nĩngwenda atuĩke wakwa wa mbũri mutafani akianĩrĩra kiuga Salimu aingire winjogetua goikaikania ciana cioyagwo na igũrũ tũrĩa tũnini tugagenda ndindwaranga mũgeithie ndagarĩkĩire rũrĩng'ũ atongoria magĩkena ngathamia kanua kwĩgaya gathoni ndakericũkwo ngĩkunĩra ritho rĩngĩ ngĩona kũnya mũirĩtu ũngĩ gathoni nĩngwenda atuĩke wakwa wa mbũri iraga maithori makoimai yaririkana cucu itu yathire ũgeni atagacokai amugĩkũ nĩ thirĩ ũtarĩagwo we cucu Ngai agĩkũige wega we cucu nĩtũkonana kũu wathire gũtũgandĩra mĩanga Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri gĩkuũgĩũkaga kũrĩ arĩa twendete cucu akwire agĩkwĩra ngoro nyingĩ ona gũtuĩka gũtirĩ ũtagakuai kaba cucu witũ angĩtũire muoyo we cucu Ngai agĩkũige wega we cucu nĩtũkonana kũu wathire gũtũgandĩra mĩanga gũtirĩ ũtaitire maithori nĩũndũ wa gũtigwo nĩ mũtigaire tũkĩnyitanĩra na mahoya tũkĩũria Ngai amũige guoko kuorĩo we cucu Ngai agĩkũige wega we cucu nĩtũkonana kũu wathire gũtũgandĩra mĩanga Ngai onake nĩendete mũndũ mwega amu wega wa cucu ndwarĩ andũ aingĩ na tũtingĩarumire mwene nyagai amu ithuothe nokuo tũkĩerekeire we cucu Ngai agĩkũige wega we cucu nĩtũkonana kũu wathire gũtũgandĩra mĩanga Gĩa ndimenyaga no ngakira ingĩkũria nĩkĩogegaga no gakira wũi watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ DJ McGeorge in the mix ndakwĩra tĩkĩ ũhiki wambire ũkĩrega ũkĩnjĩra nĩ ũrenda twambe tũikarange ithe warĩ na njĩra nyingĩ
ta murogi ui ogituika ta githioro wa ngurai ogituika ta githioro wa ngurai. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Twinawe miakena na nduri wage mwana na wage ndungini na ona mieri kenda na ndakurio kanjira teti kwenda gwaku jitange migwi na nugu nguyo iri thutha jitange migwi na nugu nguyo iri thutha. Yokona kani ende kirimo umaga musesa ndio koiga wathie mitha ugicoka guko karego na mitoka gwakwa wagatia kanani wakindogire wagatia kanani wakindogire Kuinaro rungicokeria ngai ngago nikuria hitukiria ngikaigana aratako ikiriria irugano wako mwene itire ndari munini DJ McGeorge in the mix. Atake etago gacathi wa thuo arauga nĩ ngima ya ngui. Karibu sana harĩa ũrĩ nĩ mũgithi wa Inoro TV, Inoro FM Friday night. Ũmũthĩ nĩ mwaki, leo ni moto. Akereguo Emaya monagare urero akudairi ale kagata ega kwa kumambea na gwekera tori dafane awo imoyo we atekaine ne daro kwejeri getura giri ciothe ni tangire ne kabaikia ikirie njege idore ni ndegitaga mbegure gai ruo Tugiothe kimurio he magego ni tumu ando vitukura kiumo ni kimuhitia ni kuigua urwe ngikoro magarire orate ani iriko ira ricito nawe orate ani iriko ira ricito nawe atire kere kona ke muige irikana e bara ya he hora ga kaga bayo oya ge ora pana ni taitare na gwa kwae ke kwere na tware na ni te tware ke kwere na tware na ni te tware wendo i umete kuraya etago Samido mena Joisoma arauga wendo witũ tugiothe kimurio he magego ni tumu ando vitukura kiumo ni kimuhitia ni kuigua urwe ngikoro magarire orate ani iriko ira ricito nawe
Orate ane dire koira resito nawe. Thunder Family Dancers. Aya. Asio. Tirengere kona ke muige irikana. E para ya he hora gakaga ayo. Oya ge ora pana ni taitare na gwa kwai. Ke kwere na tuare na ni te tuare. Ke kwere na tuare na ni te tuare. Wendo ito umete koraya. Te wagiriro le wetiria makombe mole. Etakura e watagia roho. Nyana se kantirere watoragi orimo. Mofan. Ore di avocado. Oduma choroga de tiro ma kwa kwa. Deri ne tere korondo de garu aro. Sake yu pora dari da ora o muno e. Amore ga ke dari ro de ga ke ro. Amore ga ke dari ro de ga ke ro. Kanatia samburu. Ite airia ndera koete ora itere irende. Ndera kwenda takariganirwo nie mwene. Andoke sono kanya na okererithia. Nidori makumora pune tamenyerire. Nidori makumora pune tamenyerire. Wendo ito umete koraya. Ne wagiriro ne wetiria makombe mole. Etakura e watagia roho. Ero Nyana wage. se kantirere watoragi orimo. Oro wagirulia. DJ Mac George in the mix. Tulire oyo wathi kusine mokuwe muno. Mabanga itaro nire niene ngokwa na ihenya. Rata te mutigere joi nyama de keno. Abai mo mijamija gerie joi tangomi. Eiga kuma mothe dike hinyere ringe. Ere aga nyama ari ange makeria. Ere nywa joi ari ange makenywa. Joke hoye gai ahe feva. Wetekereka tasamido. Wetekereka Tamak George. Haya. Eni. Nani mwingine wewe? Eroniria ikiathi kusina maisha mararia. Umuhikene thina tondu ona ndange kuigua. Muringiraga kirabu kamukora gakinyua. Maruta murero karutwo jani mabaunsa. Ndaiga kuma mothe ndikehinyereria ringi. Ndiriaga nyama aria ange makeria. Ndirenyuaga njohi aria ange makenyua. Njoke hoe Ngai ahe favor. Wetekirika Tawa masharia. Wetekereka. Tajoe wa Masaria. Iterera u. Tajoe wa Masaria. Warekia uru niki chur. Kupati kulikia kaundu keho. DJ Mac George Musapere. Nani mwingine wewe? Good evening, mweraneri wa Inoro TV, uraturira gwaku mucie, kuria mwena wa Inoro TV, ni gatho cia mwanya kana guku kwa Inoro TV, na wira tuthikiria gwaku kuria kwa Inoro FM. Good evening, thaa yakwa ndirarora ngona ni thaa 4 na ndagika 40. Karibu sana thiini wa mugithi wa muthenya wa muthikirite na mundu gwitoka mwana wa Jenny na kairitu gathaka muno makiregetagwo Queen The Queen herself, Queen Esther. Yes. Na togo wika by the way tuna DJ Mac George, tuna bandito, tuna dancers, but in the meantime no wega nyambe gukaribishe kindu gitagwo official. Itagwo official ki? Officially. Na aithiramu othe Eid Mubarak. You marry ko by the way. Kuduku kuma na muzere wa muthi kweli. Doralia. Muthe ni twahuta muno. Iwe ngiari yake. Kiotako na mabesti. Iwe ngenda thire mjini. Ndothire mjini. Thire ku ndakora riwa rĩrĩa riuma kuu. Ndona kama jokete. Karibu sana, jetagwo Joy wa Masharia. Nani jetagwo DJ Mac George Musapere. Nani mwingine wewe? Korea mwena wa YouTube atoe live thiini wa Inoro TV na togo wika mwena wa Inoro FM to thiini wa Facebook live ni toko igira TikTok ni ndo maundu matiganite. Dada muno wito DJ Mac George odehere band in style. No mothe Joy smart by the way. Ni murona. Avanga hii mommy. Kamera hebu chukua kutoka viatu. Wacha shika hii wewe juu. Omothe. Weka huko serious. Joy. Wacha huyu buleta hebu shika hii juu hauko serious. Hey. Natija bai. Guy kiu Oni kirato. Rudisha kiatu. Rudisha kiatu bwana. Tunitomega magoro. Oni
Wewe. Cheki hiyo kiatu. Tika nikuhija. Mesa wa. Uongoja, simama hapo. Ukifika kwa magoti uende mbio. Unasikia? Nikupate unasimama hapo. Hebu pita bio. Kitoka bio. Kana kole. Na wewe. We smart mono by the way. Wewe. Natikaje kitabu ya CWA. Na negera go Sakaramedi. Wacha kuleta bandi yetu. Goja. Aya maroka atia riu na niyo dancers. Riu maroka atia riu na niyo dancers yeah. We moja maika durehe kiria. Oguo. 1 2 go. We ena combat so. Kenny ai. Bandi yetu ya nguvu. Wewe. Gai, baby solo wewe. Pipi solo na gout. Ai. Bandi yetu kujeni hapa. Tokeni hapa. Jonato akona wivu. Kwani hataki Ken wa drama saini shuare? Niku Ken yako saini. Niki konyore. Konyore niki. Konyore kwa nini akona mawivu? Ona ateta hora robo konyore Ken yana. Ona siali yako na mami nitoka kwenda. Kwenye unijokete na siali kumbaka. Ken yoka to ina. Kwa Ken, kigana na haya. Sio Ken wa drama. Akeni ngoro kata utita yangali. Utame utetia moto kadonge ruruma. Augiria moendo ngeana modo moroge. Kayo tangeiguado utiongoro ugeiko. Toka hapa. Usietagwo Ken wa drama. Kamoro unakaja ba. Araina tara horo ne rohuho. I know. No, ndiko isi tuogereire 1 2 by the way ndiko isi ni mara improve muno. Boza. Wow. So ni Mr. Wow. Tago Tony the pianist. Twena Pipi solo na ndali gonekia taraigwa maudo 1 2 Pipi solo. Aski gita kidogo. Ndegada na Ken kadra magabie mawo. Na Ken Tony pianist agabie mawo. Todo hena kido matuhaririirie kido. Please kuma mo the producer wa show ino usikubali hizo mawawao kwa issue. Wa mawawao. Waleta gotoni wa mawawao kuma mo. Tabaka igira mutu hariri yo. No esi ne manyau. Ate mawawao. Mumetayarisha nene wacha nisikie. Bandi yetu ya nguvu. Daniel nige konyore. Goja. Nione nige konyore. Kiranya moyo. Nende ndiragira show. We no Jonato riu. Nindanyita kiria murathaka. Kirai. Ade amor.
Nega chihuahua. Kihiki yake gitagwo atia? Gitagwo atia? Kire kia gikonyore. Gitagwo atia? Riu thaka riu. Dehe akwa kwite kagui. Atia. Leno. Adia amorio. Leno. Duiteke nawe. Leno nirokana na chihuahua. Ona gaka. Daka gora girigana no ndeti. So much. Wow, DJ Mark George. Uthake hanini getha ngurehere mundu gwitwo Queen Esther. Na by the way, gukorwo ngirora tu macini 1212 kuri mwena wa Facebook ni twaingira live thini wa Inoro FM ni Facebook, mwena wa YouTube twa Inoro TV. Na tafadhali kwa nini huja subscribe Inoro TV? Eneo uruo gitwerorera gwe ndiri wa subscribe wakorwo kigia na updates mohoro ugia na maundu maingi ukarora niki kirathi na mbere thini wa bururi to mugithi no we uga subscribe nigetha wakorwo kimenya maundu maria marathi na mbere thini wa Inoro TV. Na kuri mwena wa Facebook ugato follow tondu God on the Voice eko arometie kindu gitagwo kasoguo etereire o follow nigetha nake akorwo agikwira thank you ndu wa gutu follow. Kuri mwena wa kindu gitagwo TikTok ona kwenetwo kuingira live thutha wa kahinda gatari show no rikana muthenya wa umuthi twina Queen Esther na twina mundu gwitoka mwena wa Jenny tha yako hawirwo ni tha cigana mundu gwitwo DJ Mark George. Thaithano etigetie ndagika 13. Wina ndagika 10. Yes. Cia gwika uria ukwenda. Yes. Gicokereria. Na ndiragutigera ginya badi. Kani ukwenda host kunegere Pipi Solo. Pipi Solo by the no host by the way. Ukwenda uko urainia mutu Pipi Solo. Pipi Solo no gukurehera nikira gwika no gurehe Mark George ukaha. Turiruta wira na badi no itu. Nduke Pipi Solo. Na kamera nireka ati 1 2 go. Mark George ndugiuke. Gere bojete tena jirani nene muno wa John Demedio Sarafina. Twende kazi. Oigoi mwenda wakwa tiga guthie. Oigoi mai amesoka nyumba twarie. Kwesiga igere switi sikagune. Niwamenye tore wa mwe Sarafina wako. Koro wendo nikega soni ndakuwe. Umenye aria kuigete ngoro thinie. Kainda tune ario gwaranderio. Ati nowe tunyendete Sarafina oi. Inoro's finest, DJ Mark George Msafiri. Zirato maume ngoro ndari tengegwa. Ena matenda kwa na ndomenda ine. Ana mange menero da oni foro itu. Ono enda neke asani dakoe. Umenya aria koigete ngoro thinie. Kainda tunde ario gwaranderio. Ati nowe tunyendete Sarafina oi. Maturagia ngoro makiria muturire-ini mundu akagia mathitire-ini ubagite andu wina mwihoko kinyanire uyu kabiru kaigua ngoro tiengenda kuma
Oyo kavero kaigwa ngoro tegenda kuma kae gothiaga atia tondu makaingi gutithia uria twendete kae gothiaga atia ngai ni ngwenda njikare mubango-ini waku. DJ Mac George in the mix. Nikore mondo wathamire kuma munini na merire magoga twika ndagitaria githoma muno nginyagia kigirerwo thombe rigo muthe uyu ni dereva wa bodaboda rigo muthe uyu ni dereva wa bodaboda kae gothiaga atia tondu makaingi utithia uria twendete kae gothiaga atia ngai ni ngwenda njikare mubango-ini waku. Gutire mundu ungienda gutunga nyoni njuru na gutire urota gikihuna no giciara igane rimwe maica magonyanagia mundu ugekora giture ngai ni utarigirire igukigona kana hikoga mibango utumaga mundu aterethe gwe mutego-ini igicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga. Muthuri wathukumite mbeca na kio akiona gure mugunda kagaira njiarwa akienderio ni kambuni mwatamĩtuĩrĩtie ekacanjia gĩkora warĩ wa kũngiramwo igũkĩgona kana hingoga mĩbango mũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ gwĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga. Kariokinde magana kanua Tukadwire dire karo yoga gutema Igwa nikere matukutana na yoe ugure Igwire magako jigwa yoga kigwa Itiere gage kurea Tukagera ngoko ya mbere Kio ni uri gugata hekigeire toro Wathera nikubuka Okeana mudo muroge Mama itu muzuko mbio thoko magera Roi githereraga maisha matikere bata Undu uyu kuria na ndata kwe bata Ikondo onage karia yende wina magego Undu uyu kwende ukageria gukaria Umeona kumumunya Ndiye maito mujari ni doka gukuona Ene ndake na donorio Onaniara bosoi Kuhoya niranga ya kuige ngwene thiko nyingi Asio mairagio ngoro niwe matulera kia Kuhoya niranga ya kuige ngwene thiko nyingi Asio mairagio ngoro niwe matulera kia Kiria kimenagirwo nga nikio kimikunaga Ewa menirwo ni undu witwa Tene watuciarae Nikiangozwa moka na thome nguite mbigiga Guciara tikumia mami ngo atikuma Nikiangozwa moka na thome nguite mbigiga Guciara tikumia mami ngo atikuma Kumenwa kana godoro siturana deno Ele komena gure kiendo Ngai nowe uwe Tondo mudoro ni andu athina Ngai ndamuthũire Kuri maruhagia muno riria twina thina Tondo mudoro ni andu athina Ngai ndamuthũire Kuri maruhagia muno riria twina thina Magutathi mami wito ndakere matuko Athiaga njĩra inyanya ciakĩikorera thĩ Tondũ rĩ wĩyundagiragia mũndũ ũrĩ kĩwage Kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru Tondũ rĩ wĩyundagiragia mũndũ ũrĩ kĩwage Kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru Wanja sali Zirangirete no isi wanyane sianema Ariana tengu hondi tole Mtoto wa Kiambu Neruwa na ihera nienda na hetoke Eta waja asali Nedosia weinyoyo wako ni waja nyindaga Nedosia weinyoyo wako ni waja nyindaga Nekoreka ya korone ni waja asali Ugangerera ya keringe gari ananganywa Ramenyo lia dosia
Inoro's finest, DJ Mac George Msafiri. Wow, to employer Kiambu Road. Nenderagera Porto. Noma tena sana.
Okay, kama unataka show off rudia tena. Juu hiyo ni show off. Kama DJ Mac George Musapere. Nani mwingine wewe na kwa mwana wa Facebook live, mwana wa YouTube live, na Inoro TV, mwana wa Facebook niko dogogo wetu Inoro FM, na ndirona pio watu wamekubali kuingia, na ndo nimetikira go to follow Facebook, nimetikira go subscribe kwa mwene wa YouTube, ando wa TikTok niturayigira thutha wakahinda gatari show nigetha wa maudo 112 kai Joker ate hiyo ni show off. Ni show off. Wewe DJ utaharibu, wewe DJ utachoma studio, wewe DJ unachoma studio tufanyiange wapi Mugithi, wewe DJ enda nyumbani, DJ must go home. Sionesi ya kwa dada dhoma. Mutadu. Karibu. Yes, karibuni sana. Tena sana. Kabisa. Queen Esther. Leta mama, leta. Nileteni we mdenge. Nareke goire. Kuja ukidance mama. Kuja ukidance. Eta go Queen Esther. Karibu mama. You're welcome. The floor is yours. Karibu tena sana. Shomora. Karibu. Sana wa Mr. Mawawao. Odo the yana tamorali. Oshata kwenda hera. Dare kenyo na kereko. Odo shita keko yerera. Onage gode kiamora. Odo ne menda koya rabu. Anyenze. Okamenya neiti. Obadalo arabu. Shera morare. Era moranyo. Kana diga koira ide. Joy ni Mabuku huyo. Nyinyi. Mabuku nani? Ogora kazi anaidome. Ando wa Facebook na YouTube. Nyinyi. Saduna kuona tuna Mike Njoki Pius Njoro wange turu MC kama KMB na kuona tena sana Hosana wakutus kamwangi na kuona sana Kakwame Hindi Papecho Mso Vanessa Gatueri Nyambuke Nyajui na kuona sana David Kiari Wasibukia Damari Siwago Isi Haitu Peshi Udhaya Finance Pia Wadebe Tone Tomira mboma saa Ili aindere indene Okay agogo toe Yadi no yoendo Tomira mboma saa Ili aindere indene Okay agogo toe Yadi no yoendo Yatagwa Queen Esther Wasana wakutus Mikael Jogu MC Chapose wansansi tuwa matara masharia wa wairimo Dr. kama wagara na ite Sekeni ajura gana mideko Beita woyi
Yatagwa Queen Esther Mson Steve. Mambo sana muda wetu wa Mson Steve, thank you. Pakim Choraji Makadam Sigashoya Bitwini Deni wajiko wa Sun City Steve wa Israeli Niyokwenda yo Jogona wa Aba na kuona tena sana Ili anibachana kuona sana Wamoto Patrick Honorable. G&M Collection, Mwana Waro Hiro. Thank you so much, Sophie. Wahoma Wagatanga na kuona sana Mani Roche from Murana Mabiona. Wokera. Waidera Wanchugun. Sure. Kimosubi na kuona yori wake menda. Salimia tana Nyakio Hotel sana wana watch, kuna mvua. MC Chapo kuna mwana wa YouTube live Inoro TV. Shwa. Jenny na kuona tena sana Koge Wanyakahora Mwenyere wawa ya Deuri Robin Pensho Lucy Sarah Karaoke baba yao Tracy Success Joseph Udongo Yana ni wajo Joseph Ukiteka Ebedi Joroge Philip Moirore na Anson Maina Alex nitume salamu ifike watu wa kamera na Ivasha Daiwa kone wega Netana kule washu Afane doko emane woye kenekeo yaku Amenyore daneba he Oke kidele chawe Tani Kweri modage kana Kamu monyana makare waile Wanewe tataraka Dofaru raku jose Ashangene megewa Nabuti keno shakwa na wiki Wanewe tataraka Dofaru raku mebio Ashangene megewa Nabuti keno shakwa na wiki Etagwa Queen Esther kwa mwana wa Facebook Queen Esther mwana wa TikTok Queen Esther mwana wa YouTube Queen Esther Mira deka jana kaya moche ya merigo jende gari Kei dara to bere agode Adinge sheshe ni ke pati Itana haisha gari ketiga Gana mogonia nyokete Eterera nini dikereria Ena kaoda dikereria Aisha karina godu Niterera Soye nawe Soye noke kwa nyumoshe
Tigarere. Rugama. Nduma kuone wega. Andu nimarakuhithania na wacuka. Tamere we sister yao. Norore kamera ino. Nigetha andu mamenye we sister yao matige gukuhithania na mundu gwitwo wacuka wa Mesedo. Witagwo Queen Esther. We sister yao. Karo Katuru. We sister yao. Karo Katuru. One sister ya Karo Katuru. Tuiguithanirie uguo. Nituthie. Kiadoma. Yo ni thauti yakwa ndimuhete. Hello aithaka. Nene kamere. Adira yeshagina wedire sete. Na uketera. Atewa faka. Yokati asitite karana ye. Yokati asitite karana ye. Lukeonire. Lekeonire. Lekeonire sete gerigandera. Lekeonire. Atiba Becho Mso ni sister yake Esther na kuona tena sana Joki Maina Evantika na kuona tena sana Smart girl ati oh that is why Virginia wako Atiba Becho Mso Nidakini Siti Adena Donire Nekarioko Adimo Keyo Yagao Ikara Onaya Kora Siti Kara Dena Onaya Kora Joy Kara Dena Nino Miedere Mehanga Meke Zeterera Siti Mano Deidoka Nino Miedere Mehanga Meke Zeterera Preshi Mano Deidoka Rida wa Irogo Jeshi Isakide wa Dotirango Enaba Kodera, tiga kohenia, inetera wakaigene moratago, atino johi, karikona ahiki, dokora naga shoshoka na toire tu, dokora naga shoshoka na toire tu, nekeonire, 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 jose geriganira, nekeonire, nekeonire, nekeonire. Joy Kasa utawezana kweli Martin Kim na kuona sana Jose Nyoro Kevin Iskaita kama Dante Zumosa Leja Sirongo na kuona sana wanania mwode diraina Nakaere sitiko mode Moshewa kudoto ire security Uwonda wako kemera hiya Dona mora matipa neorire Redona mora matipa neorire Nekeonire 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 setegeriganera Nekeonire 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 setegeriganera Twende sana mama twende tena sana Na igagorera idewa tena soko Netwana tatera netwana misidadi Netoedago kugaidia Okwende angekore mwirane esu aku Okwende angekore mwirane esu aku Kumadie Nekwanyitandire Nekwanyitandire na kuona sana muda wetagwa Jega Wanyina wa Mokua MC Chapo Chance Manji Winesa ni moto Jeribeba Carlos wa Mokoyo na Ibaya Jaisika Aya Yami saina kotoda kanawe Ono kunogete sitio kanoka Etena tona tito Nakumawe wadi doirare adire Nakumawe wadi doirare adire Kumadie Kumadie Nekwanyitandire Nekwanyitandire Era tenawe monadie Diguwa
Junior Kevin Akona sana Teshi. Mwagi gakwa muhide perpetual song. Husband sinacha wa Marugi Joy. Yurete wa waja. Uheri na yata mwana gatigide konga. Kwa kagero pipi de wada kore. Bashashe doi narona na shirona. Tera wele koheke otaki. Kanaka pona nya baby shawana. Kanaka pona nya baby shawana. Sure. Drama ikijoki na kuona tena sana. Ati huyu ni moto wa kuotea mbali. Gaga karaka na keda kwano TJ Mbureke bara. Esther Duja gawanyi na wambo kuwa asante. Esther Du leo show iko Top 10 Cairo. Isaac Dego. Huyu ni mubaya.
Showman Studio. Kamwagi kwa mohe baba cha msoga shaja Karis na kuona tena sana Milka Keboye. Sister Karoka True is amazing. Shamara Rosemary. Twende. Noma sana. Twende mama, twende. Dakika mirongo itatu kuma twambĩrĩria. Esther Du Julia Wanda Dantes kuona tena sana Mwasi. Kamwagi kwa Mwende. Jackson Maina, James Muigai. Drama Kichoki. Asante sana. Okere. Yumakwe mami, yaokorire. Yumakwe tarara, yudite pata. Yumakwe joy, yaokorire. Yumakwe tarara, yudite pata. Yumana motaraiti, oaekoro, oaekoro, aekirima. Yumana motaraiti, oaekoro.
mushini mwena wa Inoro FM ndagika nini tuigererie Thunders family nigetha makoro makidance kidogo Regina Choma tutakuja kwako. Choma studio. Unaona hadi Nyenzi amevaa miwani. Leo totera ndege omareria kaigema. Etole kanere nake kadonego edaga ya moto omene madata amakana igoro. Kwanza weekend ino na kutulia onokio cio nya mwathani rĩrĩa agacoka wokera
kufinish kumalo. Sisomi na unaniambia nisiongee sana. Hata mimi si wasomi. Hata mimi nimenyamaza nisikize. Kwani mimi si ya moto? Sisomi. Tutodome. Ikidadi como doma ni oraria. Ai, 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 ai. Makerera, wadanyo kema
uliatakwenda kuthomone sawa sawa. Abecho msona kuona tena sana. Thank you mdogo wetu JC Jerina kuona mwenyewe wa waya asante. Tumaiki Njoki, thank you so much. Samuel Kaboshi na kuona tena sana. Evans Kamonana. Sha. Rugero mwe tu tohige negetha ngoro ngirehe mundu gwituka mwene wa Jeni kuri mwene wa Facebook twi thiini wa kindu gitagwo Facebook live ya Inoro FM, mwene wa YouTube twi thiini wa YouTube thiini wa Inoro TV na ndirathoma ona ni ndirenda kuinirwo sawa sawa kuna register twende mama yao Daya guareria shuva ishi durandere Ganire rebo sitiro ravendo Baby karate kukujere kiteno Eo sarerie dayora waheire Tato enoe tu enoe tu Fuera tiroge tu etagwa mundu gwetwo Queen Esther na uma na murata wake wetagwo atia tatwire tondu ni ndira kumenya no macambiki ringi hihi no marigwo no ucio Jetagwo Pesh. Pesh Pesh waragia kahoro guo wetagwo Pesh wako Othaya ni wina wona we Pesh taina karwimbo kamwe karia ungiheo kanya usaini nako usaini tawana urenda gaka niko kararuta karwimbo gaka ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku akorwo nĩ ndahĩtia na riũ njĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũndũ no mwĩkainĩ kuma mothe nawe twa mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩharo kuma mothe nawe twa mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩharo ciro ena kone korubio
we nire ndathukirie switi ati Julia kwanyu mapesh ndo na ndumagwita peshi gakwa guku peshi urauma ndogo nawe geithia ndwe ndakwira neke ngwire Tony we Tony wow tageithia ndwere pesh andu maragwita peshi gakwa Nĩngũgeithia mami witũ kũrĩa Othaya mwena wa Gĩtugĩ njoke ngeithie GTN yothe mũno na ndĩmere thengio nĩ kũnyitĩrĩra na kana gakwa kamwe Quincy wow Quincy kageithĩkire hau thank you so much nĩ ndwakurehe nginya mũirĩtu ũyũ mũthaka mũno makĩria nyita kwerwo gaka nĩko kararuta rehe gaka gatarakiruta geithia macambĩki ndasalimia Magio Maldi Gĩkũyũ mtasalimia Kikuyu ni ngumu. Kikuyu ni ngumu hata kidogo hivi hawezi ongea kidogo. Aya basi changanyisha. Kugeithia Wajikwa Sun City. Ndipo huyo ni mkora mwenzangu. Mom na baba. Makena, my designer. Sony. Acha tu niangalie. Shiko. Angalia tu. Joseph Kidheka, Maureen na babangu. Mam dadadi na babangu it's okay. Twageithirio andu eri no sawa na kina na noega umenyithie andu we sister ya Karo Katru. The sister ya Karo Katru mindo last born. Kumbe ndio maana hata Kikuyu ni shida. Jua watu wanatusumbuanga sana hawa. Lakini akifugua kamoja hivi auga athurithai. Takira mundu gutucere. Hena mundu wariganiro. Ndageithia Maureen. Kuna mwana wa TikTok witagwo atia? Queen Esther Wanjiru. Kondo kwina andu marenda piu guhoya namba yaku na nie ni njui ni ngumaima tareke kure mangi gu text mwana wa TikTok tacokera ritwa riu ringi wega. Njitagwo Queen Esther Wanjiru. Queen Esther Wanjiru. Ginya mwana wa TikTok. Ona mwana wa Facebook. Si uko. Facebook huko. Na IG. Majenzi. Esi Roski. Esi Roski. Nice. Utaki kuona Facebook akina Karango? Uingie huko uingie Facebook unasikia? Nitaingia. Uonage Karango. Unasikia? Lazima uone Karango. Na kina Sali. Najua kwanza Karango ule waliambiwa. Najua vile aliambiwa. Thank you muno Queen Esther ni dogo tucere and indeed you are a queen. Nitoke na muno andu othe ni makina muno wa Facebook cool kwina andu magana mugwanja mego kwiroragĩra kuguo no wega nigetha tukorwo tukimatambira kuna mwena wa Facebook mwena wa YouTube kuna mwena wa Inoro TV tumana andu makirima magana matandatu mwena wa TikTok tumana Jesito Die Hard ndakorwo ngimatambura tigo hamwe ndakinya ndero jo kire ona kamwana okadira kira ki tuigwe rwimbo nginya kiroko kana kama George gutiri undu ungi bas riu uteko guo no wone wikiria uguo ta introduce Mark George ugen turacokirie na kamwana thoga kahinda gatari show aya urenda riu ko tugetene 10/10 niko tuhuthiai no ekora uria ukwendaga gwika Queen Esther ekora uria ukwendaga gwika ni uguo kwa nini Mark George ni msofti sana na wewe ati anigua hara sete mke ithiro guko Mark George we are coming back na kamwana nigetha tukao tukioha machine etago gigs kendo kia monai etago folk fusion nemo gido Inoro FM Inoro TV Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan.
gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nipite ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*81#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kiriagetheka yana ne wigego riakwa no ninge na rinja rumi na ningiuga no twenda ndai na kuma hau ndainokire na yakwa na kuma hau ainokire na ya gwitu ina na ite mona nagia mona bitu athire ku Radio kiariria muiritu yoti waithira ire thoko na ndainuke ena kiumia ndare oneka yaciere waithira ini ndaire muria ni waithira ndorite ini tukoragwo na pini tunandire na gituika mutumia wakwa Dirio tare mure arora sera wairera namurika na kagombe ona kana no kaganda tarere ide ba wairera e atire mata igithuria gitura thibe ina nigwetekie wairera nigumu ikira na racie mutikaire nditigite guka tare mure warora sera waithera tamurika na kagombe ona kora no kanyanja itarire ide waithera e atire mata githuria gitura thibe ina
nĩgwetĩkie waithĩra nĩ ngũmũĩ kĩrĩa ngũra cia mũtikaire nditigĩte gũka
gĩkĩ ikonomĩ ti njega ihinda-inĩ gĩkĩ ikonomĩ ti njega kwĩrĩa tũngĩtĩka ũino mũrimũ macho mangĩarata eria igwĩteithia ingĩmũkĩgerie gũkĩbanga ũciari ndũkae gũciara ũciarĩre mũru ũhane tarĩ andũ na mawaciarĩra ũhane tarĩ ithuĩ waciarĩra ĩkayo kũruma nawe ate tacokera rĩngĩ tacokera rĩngĩ wete ndĩciatũrũgamia ndarama we katũiwe tini ndaugĩte ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami Mũraya augire atĩa augire atĩrĩrĩ ihinda-inĩ gĩkĩ ikonomĩ ti njega kwĩrĩa tũngĩtĩka ũino mũrimũ macho mangĩarata geria igwĩteithia ndũkae gũciara ũciarĩre mũru ũhane tarĩ andũ na mawaciarĩra ũhane tarĩ niĩ na mawaciarĩra wewe nore ũreinĩra ona sawa ikonomĩ ti njega kwĩrĩa tũngĩtĩka ũino mũrimũ macho mangĩarata geria igwĩteithia akimũkĩgerie ũkĩbanga ũciari ndũkae gũciara ũciarĩre mũru ũhane tarĩ andũ na mawaciarĩra ũhane tarĩ andũ na mawaciarĩra ĩkayo gũtwarĩria ũru ĩkayo kũhana atĩ nacĩna kuona sana Kolomori Julia Mwanza ya Pesh Queen asante Gideon Niko Gedengi Muramakiri Esther Dudantes Mwanza Queen Tangoge asante Felix Charles na kuona sana Sameka nini Esther Du Mary Kamoiro Wekera Noise na kuona sana Pesh Queen Twende sana Nakuona sana Bendi Wangare Ranches Kennedy nakuona tena sana Rioki Mukono Pato Weila nakuona sana Reu sasa Twende sana Ewa tenagia wendo Kakie kamwana kariga Niro ni uria ndoi Twathiaga happy Kakie tugakena muno Na kwĩjibinjari Marĩtwa mawendo Anjĩtaga mothe Nimo leo unasema leo ni moto thank you Nimo na usalimia Pipi Solo Ndiagũcanũkĩte Kakie ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩyũgo Ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩyũgo Jane Wajiko wa Sansete Patson TV how are you Patson Tede King Reese Newton thank you so much Eririkana mũthĩ Kakie mami witokĩte mũnjerera na ikuru wahingĩire nyũmba Kakie ndigana gũkĩona mami niĩ na maitho na ndũgĩire cai ndanyua ngĩbũgũya Wokera Ndiagũcanũkĩte Kakie ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩyũgo Ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩyũgo Show us
mutego wa kĩyũko ndiamenyaga wĩ mutego wa kĩyũko Johnny Wachiko na kuona sana John salimika sana and happy belated birthday na urakura mudhuri Shit na kuona tena sana shege wandu mikino Gedhuku kama nsua kama wa maspika Shiko Frederick na kuona tena sana Makadams na kuona tena sana Etiago sando kese Akiye ndiamenyaga wĩ mutego wa kĩyũko ndiamenyaga wĩ mutego wa kĩyũko Ifure muombae cheza gita cheza anguka nayo anguka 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 ai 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 oh sana Chips na kuona sana John Karis Lucy Wambori Esther Du Joy Kaso Masters Mwas na kuona sana Tumode Joy hana miji Leo sasa Original MC Chapo Doita Moine Fada Antone Salomika sana Ndari mwana ndiende kagota mwana Kario ta mwana nigegazio ta mwana Nindarahukire Nindagimarire Ngegea mutumia na ciana riu ndi mugima Koira ite koira Mundu othe ajigwe mundu uria ndanahĩtĩria Naoya ndekere na mundu anahĩtĩria Nindamurekero tũro wakwa othe ndawiga moko-inĩ ma Ngai Wokera Sha Ili mwetu ni ciana Nindaimagaraga Kauna kĩgwa kĩene nĩ ũndũ wa thuti cia mwĩrĩ Mwene akarakara Kana kanege na ngĩra ndĩreka wega Nĩkĩo ndaiga mũndekere Koira ite koira Mũndũ wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria Ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria Nĩndamũrekero Tũro wakwa wothe ndawiga moko-inĩ ma Ngai John Big Daddy na kuona sana Steve Getu Gati 16 We mwana wa Naivasha Koina ite koira Mundu othe anjigue mundu uria ndanahĩtĩria Njoĩ ndahoya ndekere na mundu wanahĩtĩria Nindamurekero Ũtũro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai Kare ni ũrakĩra niĩ Rĩu no kũgeria gũgĩgĩu Kare ni ũrera niĩ Gũkĩoya mũhera public rĩ Nĩ ũrauga Ndahota gũkĩoherwo Ĩno raugire andũ nĩ marakwĩringĩrĩria Ndĩrageretie gũka na public na ndĩramenya nĩ ndĩragũkora gũkũ Nĩkĩo ndĩrahoya mũhera Hoya rĩngĩ njigue Mwanake ngĩigua ndĩ na ũrugarĩ Gũteng'eria njoĩ ngĩmwĩraga nĩ ngũmũhikia Tondũ nĩndakũherithia atĩ nĩ ngũkũhikia Na ndiakũhikirie nĩ ndakuoya ũndekere Koina ite kwĩiga mũndũ wothe njige mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria Ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria Nĩndamũrekero Tũro wakwa wothe ndawiga moko-inĩ ma Ngai Koina ite kwĩhitha Kamwana wa njeni tondũ nĩ ũhĩtĩirie ma Ũnengere mbeca na
koro nukunengera kamwana wanjeni umeagare oi uthio kahingie mundungi akoro no mbeca njoi wakorenda ingiago na ngirigire tha ici nĩ ngũkũne reke ũhĩtĩrie nĩguo ngũneire inya koguo ũnjĩtĩkĩrie na ndũkae gũkĩrega ire kamwana ati macambĩki nĩo makwĩringagĩrĩria niĩ ndũnyendete ndũngĩconoka kamwana wanjeni na one thoni ũkĩmenya no ũrĩ ngora iwendo ũyũ witũ nĩ ũĩ nĩ wa magendo na niĩ ndiendaga ũmenyekane mũingĩ-inĩ harĩ bata ũrĩkũ niĩ ndindengĩanĩrĩra ndũreke tũtheka marĩtwa merania ndũlũ kamwana wanjini ũraugire wĩ mũtumia noragweta mũtumia waku etagwo na nĩrakira nĩrameria ngindi nĩrenda umbĩre mũtumia ũcio ndũ ĩtiga kũrakara ũcio nĩwe wa mbũri we nĩ ũĩ wega ũkoragwo saidi chiki koguo nĩ wega we wĩtĩkĩre gũkirĩrĩria tiga maũndũ maingĩ tũtwarithie kamarĩ nĩkĩ na ndũngĩconoka ũkĩũmba mũtumia wene kamwana wanjini na rangi ũcio waku na nora wega wonekana no ũhũnie amu atĩ saidi chick niĩ no ndĩmũigire nyũmba yaku yothe ngai ngai ũranjira niĩ ndĩrenda gũkũria atĩ ũrairĩra karagu tũhunyawa atĩ ũrairĩra karagita hunyo wako nĩ ũranjira mũno na kĩrĩa kĩratũma we ũnjire ndakũnyitwo kuona mandĩ ũgetĩkia ariang'we ngoje ariang'we ndakũnyitwo guo hatarĩ harĩ na nduma hatarĩ na matawa maya mothe we ugawone ngĩrũgamia allowances kamwana wanjini athuri mũno kĩũmana ndeũge mũno nĩkuo nyingĩ cionekete na no ũmani tũkwaria therera ngoro no nyende gũtũra thĩno ndĩ na magego na no ndĩ na maiyana gũtũra thĩno ndĩ na magego uda pigwa ndĩreyako na rũkũngũ tũthiĩte rĩirũ njĩtĩtwo nĩ Joni witũ ĩtũkone mũka mathano matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩheana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩheana na mũjeci reke tũrĩmwo obani ũrĩ thĩna ende ũraigua obani uda kufa vibaya ũkĩgetwo nĩ mũhingi ndũgateng'ere indanetirwo magambo ĩkwo irio ngoi iĩ njĩtĩtwo nĩ njoĩ njũke inoro makĩheana na gĩkonyore reke tũrĩmwo makĩheana na gĩkonyore reke tũrĩmwo Vanito nakuona sana, Gashanja Karis nakuona tena sana, Felix Charles nakuona sana, Joy Kasa nakuona, Kapienga Mongai Kikuyu asante, Joe Pota asante tena sana. Good morning. Manewa jaki makeba gethie college akiyo sikuru visi aria tirugo kimoka kegireka kekemumenya igwa maiga mundu ni uyu reke turimo igwa maiga mundu ni uyu reke turimo Ndiretaia mukawende no gubitino Ngai karetie okua baibo marigane makaiga itie othomie kwenda kurimo makaiga itie no thomie kwenda kurimo. Happy birthday Vanessa Gatweri. Happy birthday Vanessa Gatweri. Happy birthday Gatweri. Ndiretaia mukawende no gubitino karetie okua baibo mariganiro
Asante sana Gwanzo Awaka inakuona sana. Deno, Shakes Cash inakuona tena sana. Tashdi. Dani sana. Twende. Real sauce. Aya, real sauce. Ona ungegwa nayo, no usidone pipi solo. Real sauce. Ni mwalimu wakwa. Mwana wa mawawao. No asida ali, asli. Ni mwalimu wake. Ona Kendi Kandarama. Richo wade ya Angelina kuona sana Deno Kalasi, asante tena sana. Good morning. Igwa mwago. Wokera. Wokera. Kaule wadaidira ka. Jomo Anyadira, my husband, I miss you. Nage iwa rais. Bibilia nigembete musiwa akyo Adamu nare nginya kuwa thariri thome wake ogene mwari wa thabu. Esther, do happy birthday. Jamodage igua tha ici andu akiendetera ni muranti no cia komirete cio ni nguteka Yakumari ondure te mwari wa maitha kurite kwe Bibilia nigembete musiwa akyo Adamu nare nginya kuwa thariri thome wake ogene mwari wa thabu. Cheza no wasana cheza anguka Vuja marefa yetu kuja na yako Wakana Shama Chokende kewa motiriro Ekeno nginyare Kekawa mwari mwareo Kai mwana wendo Ndagwa geketo kiria Ikae kolirima Baba witu na newanu Ikae kolirima Baba witu na newanu Hakile
mabibi amenya de asia tuira jeta digitita amenya de asia tuira jeta digitita Tora que era dicho que te queda contigo y es que no quiña esto que estaba morir caí buena no estaba que quiso quiria y cae con mamá vito na te va y cae con mamá vito oh quiere baby mo sansa baby mo uko aje teno kamase que on el richo wadaya kwenda Kamoana tariri kana meau anya ukariga kwa maibusi aki nyirona baiki ni wa mobi akarute tarika toburai kusere awasoma keta idio ne kioko menateni tuge kombarakari Toge kombarakari tokainoke piau kapusi gakwa piau kanyau gakwa piau kapusi gakwa ni akuire Nodi nenge die vera taki güey taki nyangyo di jeji ado mate se kagia ande kapusi aiga ande kajini aiga ande kajini kawagioi iwate bea kwa kowosiari kinyanyete kare takadina Omo yo kagwa kwa karido side kai karekia ko enjoy yau kapusi gakwa yau kanyau gakwa yau kapusi gakwa wewe Regina wewe Mungu anakuona Yokoadia meau koka menyoni doka wa me odigere koka menyoni doka na demai miau hau wai ninge kijire gokometo adi uagiroja yau kade yokoadia yau kade yokoadia yau kade yokoadia Ora na kukombara ke diso ke na hawo bu otagaba to Tudie Yau kade yokoania Yau kade yokoania Boka menyoni doka na dimai Boka menyoni doka na dimai Yau kapusi gakwa Yau kanyau gakwa kwaja yakwa ya nyumba nĩraciarire nĩndĩrenda kwendia nyau nĩraciarire nye ciana nyingĩ ta wana niĩ ndingĩikara na nyau ici ciothe ini ĩracokera ndehera ĩna marangi mairũ taramenya kũrĩa ĩrathiĩte icera Yoko nĩrakoretwo njĩra gwake nĩathĩnio nĩ mbĩa no ndĩna nyau nyingĩ nĩ kwanja nĩraciarire Ngai Kioko nĩ kwenda Kioko nĩ kamwe Teddy kamwe Joe kamwe na nĩ ya white na ciana nĩ njirũ Kai
rwimbo nyindite tui kimwira ria ndanateo na gikania mandirendo na mothe ndina wira ndiro ndire kairetu kahara rinatigwitu ametugo yakwa ni mega na wendo ni machua Mwasa ukayera tande mwoni ananda itonde mwire akaniko kaile tuka ndenda kuhikia ukayera tande mwoni ananda itonde mwire atione atieka muverified wako Nyina wa Jenny. Sasa mama koka kujua sai kinyetando kasira dikanarege nakatane ngotueka itimani hano ate kitira kinyetando kasira dikanarege nakatane ngotueka itimani hano nodira gaka kadora sokire gole ndiraigwa ningorera ni manga ineza andu a Facebook matigana na hewi yakwa ayera tande muoni ananda itonde mwere kaire tuka ndenda kuikia ukayera tande muoni ananda itonde mwere atio nile watiweka muveri wedi wako na kuona sana Rosie Benji you are girl one boy mwana morasta Johnson Kamurana yitu pesa denasio kanadere twa denario na dine nona kaire tukia gandiga kuikia akuri hani na nona konie sokonde na mondo na moita jeria kanyera au ndera tuera ukayera tande muoni ananda itonde mwere na kandiko kaire tuka ndira na kuikia ukayera tande muoni ananda itonde mwere atio ndira watueka muveri wedi wako Kwa Inoro TV wera tirira gwaku mucie wera tuthikiriria gwaku mucie ni Inoro FM mwena uria ungi wa Inoro FM tukanyitirwa ni Shohi wa Iga Bendi na God on the voice ate pulo gita
Facebook. 1 hour. Ndori andu a TikTok. 1 hour. Ndori andu a YouTube. Wa? Ristova Masharia Monica Ngangani Krasi Mugwe Mr. Man Karan Joroge Douglas Murioki Rasia Karite Shakamana Masharia Jude Chris Moto sana. Yeah. Moto sana. Oje tata idi chikizo ke ndoju nywa kanyambo. Wena kake kuogerere. Wena kake kuogerere. Atirire nie ngire wa mburi gwakwa nyumba. Ndirenda korwo gwaku ni zaidi chiki. Wangu atia we. Toka hapa. Nie riu zaidi chiki. Kwenda witikia. Tokana no ngena ndi muoyo. Okay, na. Ina. Nawatega kwenda witikia. Tokenda na nonge na yende muoyo. Maende makwa makiwa gamu. Gerera maithori magakame. Toro yakwa kiuraga ndija. Toro yakwa kiuraga ndija. Kamwana wajeni kwenda witikia. Ndiye ngorago niende wa mburi. Ukiara na teni nawe nitondandite. Kwenda umenyage ucio koragwo wi feki. Kwenda umenyage ucio ni muthako. Joy. Rĩrĩa twĩ nawe ndĩndagũthaitha ndũkanangwetere niĩ wendo wongĩ njũĩ nĩ niĩ ndĩkuona nginyĩrĩrie ndũkananjĩre nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩ ndũkananjĩre nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩ. Kwenda ũnyite na ũnyite wega. Kamwana witũ ũnyite wega. Njokera rĩngĩ kamwana witũ. Kayo taraigua ndagwĩta kamwana witũ. Kamwana witũ. Witũ turakwa sawa. Baba. Rĩrĩa mũndũ ararega ũrĩa ũngĩ anjagia kuuga maĩ mbura tha
sana sana, dakika moja tu. Mikael Modoni. Enjoy, utatulia mtoto. Aire tu kanini jeni de kande yake. Aire tu kanini jeni de kande yake. Nakoreanga gima moe masairo. Nakoreanga gima moe masairo. Aire tu kanini joy de kande yake. Aire tu kanini joy de kande yake. Nakoreanga gima moe masairo. Nakoreanga gima moe masairo. Joy, joy, kera de moneire. Namye nyiki joy, nadingera mondo. Namye nyiki joy, nadingera mondo. Joy. Dakika ya mwisho, dakika ya mwisho. Rata rorori. Shokera rege. Kama sio Nelly tungetoka huku saa 4 Serious? ya asubuhi. Kwa sababu Unataka saa 4 ama unataka Nelly? Afadhali saa 4. Ni urenda ningeta uma ajie ku. Obi ndwagena muno kamwana wa Jeni. Thank you. Nĩ wa gũtũcerera. Na kũrĩ mwena wa TikTok na kĩno geithia andũ no coke twĩre 1. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo kamwana wa Jeni, asanteni sana nĩ ũndũ wa support yanyu inyuothe. Ani ningũ ni rwĩmbo rwĩtagwo ndarĩ na kairĩtu na getagwo Furora, na nĩngakona launch ya rwĩmbo rũu handũ hetagwo Burudani Address Juja this coming Sunday. Na wapenda sana. Niĩ nĩ njĩtagwo kamwana wa Jeni. Andũ arĩa me ready nĩ tondũ matiranyona. Rĩu mũkerorera video no kũrĩa kwa Inoro tondũ ndĩkuo nĩ njũĩ nĩ gakorwo kwa Facebook. Ithe tiguo? Twĩ Facebook, twĩ YouTube, Inoro TV. Mũkanyona mone mũndũ ũcio winaga nĩ mũirũ na nĩwe agakorwo na launch Sunday Burudani. Tupatane. We. Dinaria mono. Ni wageithania gashohe between kama Wagithurai, Aizoa, Boston, kila mtu amekusalimia tena sana. Salimika. Atwake na mnondo wa gũtũcerera gacero nĩ twakuona Emmanuel Mugenda, twake na mnondo wa gũtũcerera kamwana wa Jeni. Ewa moyo arokũrathima mwana witũ. Nĩguo. No tũrĩ ũrathimitwo no thereme. No njarie mbere ya andũ. Ine. You look smart. Oh. Gorgeous. Yeah, stunning. Itagwo stunning. You look stunning. You look stunning. Abu zoom. Nĩguonete ndaria ndĩna kũrĩa thutha ndũrĩtĩki serious. Zoom. Na nĩ agoro tondũ ũhana 19 years. Ndĩrakwĩra ndĩna ũrĩa tũgũkorwo naguo weekend. Joy. Andũ nginya Facebook. Sara wako wothe ũyũ. Kũria. Akacoka. Anyway, aya. Ndona ũrĩa arauma matawa, nginya matawa. Ndona matawa. Kadana twateno eno. Kakere muno kamwana wa Jeni. Thank you so much. Tuma na timu ĩrĩa gũtũnyitĩrĩire wega muno makĩria. Tuma na timu ya kũrĩa mwena wa graphics, tuma na mwena wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa gwa transmission, tuma na kina director witũ. Na nĩ wonire director witũ nginya ũkire hako dance Regina. Ndĩmonire. Leo ilikuwa moto tena sana. Naona nginya Neri arauga please. Kai. Haki leo. Na producer witũ akena muno Alice nĩ ũndũ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamwakilisha vizuri tena sana araigua harĩa na nĩ wa Girodi. Stani ikale na hau. Ikale na hau. Na kanitha wa PCA ugeithike muno. Till next Friday, ikiria Mike George. Yes, na ndekegwire kuna mashabiki maingĩ mũno ma kũgeithia. Karo Muthoni nĩ akũgeithia. First Officer Muraya, DJ Nyash. Na Nyash ndakwĩrire ũtigane na rĩtwa rĩu tafadhali. Ũcio nĩ mũkorino. DJ ũrĩa mũhiũ mũno mũkorino. DJ Nyash. Hiyo jina tafadhali achana nayo. Maina Tubros VP. Acio nĩ amwe arĩa ma kũgeithia mũno. Ndagithika. Niĩ nyuma na ngeithi Joy. Ndĩciheane please. Aikaria kũrĩa Marava mũtikahũre nyuguto ndakinyia ngeithi. Na andũ akũrĩa Dubai matongoretwo nĩ Frame nĩ njiguire nĩ wageithio. Koguo na mafans yothe rĩu geithĩka generally. Kabisa. Eni akiriguo muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV na Inoro FM rushun tukagicemania rucina kama kawaida pale Inoro FM mwigariko live tuna mundu wetagwo Njuguna wa irimu kuma thenya cia rucini. Naguo muthenya wa Sunday Club Chaos Kasarani ibada ya DJ Mark George kuma thaa imwe cia hwaini. Hema rĩtwa njĩtagwo atĩa?
kama kawaida. Jokere. DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Thengi muno makiria mwiroreri wa Inoro TV na wego tuthikagiriria gwaku mucii mwena wa Inoro FM kure tukunyitirwo ni cohi wa Ida Fethi na mundu gwitwo Gordon ngai wa moyo kurathima rucio ni muthenya wa Saturday Sunday wikuo Monday tucemanie nie nawe thiini wa tabarira yako ihuria na mundu gwitwo my husband Jomo Wanyathira ni tukwendete muno na tukagutea tondu tugaga wewe shabiki wito namba imwe na tugo wika tugaga ni mucio wotuginotana ni tukwendete muno makeri na tukagutea. Thank you till next Friday. God bless you. Etagwo Joy wa Masharia tijaba Inoro's finest DJ Mark George Msapere. Kendo keo monai